na wewe nja wa itoka cia Kenya nawe nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa ũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra ithuĩ na mũno makĩria gũthathaũra maũndũ marĩa tũrakĩarĩrĩria gũkũ tondũ gũkũ no mũciĩ no tũrore kũgerera www.kamemetv.co.ke no ihinda rĩrĩ niĩ mwana wa Ng'ethe na Ngeria Maina kĩhumo hathi na mbere na gũtitirithia. Yes, gatho cia mwanya thengi muno makiria ngunyitio geni oro ringi rucini rwa kirathimo twaingira thiini wa ikereka riri tukorwo tugiteretanga tukorwo tukimurika muno makiria maria makoretwo magithie na mbere na maria maratuhutia na muno makiria ni tukuhutia cigie githomo ni tondu wa muciari wi hau na wina mwana mucie niki kiraria kiria kingi mwana wa grade 6 ri araikara mucie agika atia githida igukuru athiete grade 7 na niki githidi gutiri na mbeca ga 15 irarutirwo niki kirathie na mbere tuko tukemreka detoyo na thegia mundu gwitwo macogo kurakio kwina 3 and I think 93% tukorwo tugikiura ni tondu wa onaya the percent ino tigarite deto yao igukorwo ikimrikwo na njira ihana atia oro wigie thogora wa muturire no urathie na mbere na gwakiriria njoyo ino irathie na mbere na kuhwa riu ri ogikati haha ngwiciria no tuhoire mwathani tondu no kihana mbura na nigetha at least mbura ino twikimera kiria kinene kimera ino ni mbura kimera kiria mbura nene thini wa mbura nene ni agirwo kurekira thini wa mweri uyu na tokwega no mwathani arigitini maundu ni mekwagira tira muthuriti Alex Mwathi thini wa studio rucine rwa umothe tukorwo tugigicira tukimureka maria makoretwo magithie na mbere twina Professor Peter Kagwanja onake ari thini wa studio ni gitangira kuri account ya Itanga Murang'a no tugukorwo tugigicira iguru rigie meri matatu maria makoretwo magithie na mbere na nie ndinoiga ni kuru ndugakue ngoro arahukana nigetho kamathe nyamu itio naguo ni ithayo karibuni sana wega muno makiria muthuriti Alex Mwathi Yes. weekend ya hanaga atia na ndukari cia mani umuthi Ani mwirori wa Kameme njitekiria ngugeithie muno rucini rwega na mathani akurathime muno na njokerio ringi ngatho andu a Media Max ona Kameme ni gukorwo makinjita maita maingi na kweka mwekega ga gukeria na andu a ruriri rwitu na nijuge ndi mwega na ndireciria muthenya ungi uria kwina thina ngaririkana kuri andu matwikire billionaires hindi ino ya covid ino kwahingitwo kuri ikuru ithatu kuri aria maire mbeca cia thirikari cia arwaru na ni twina CS matatu mana ni matongire muno hindi iyo ihinda riu no ri kuri andu marutire wira hindi iyo heto laboratory twahingũrirwo na makianjia guthima hindi andu nguthe marora ri o macokire kuri hina tatungika guku makimaya maji guthima andu ningurikana hawe sana twathima ona ciringi 10,000 na heka kanyamu kamwe ka laboratory ke haria gakona-ini gathima andu more than 500 a day ndata muthenya ungi ikoni mathondeka tuge tangi no meru guthimwo covid ni 2,000 kunu kuonania cost ya jamu icio cia guthondeka ni ta 1,000 kuma gikuhura 10,000 ri hindi mari ha 3,000 kunu mathondeka o mundu tuge 5,000 per day 5,000 per day times 500 people ni baigara icio ni 2.5 million shillings o muthenya na riu ihinda-ini otariri droria ona no caria haria ungikata ungihocia ona kuria kuhana bati andu othe makuona uguo no ngiarigwo hihi ukuona umwe kana eri weekend irari njega muthenya wa Juma Arsenal makigarura muvira undu twa makire ikinya dakika 60 andu mari na heho ikinya dakika 97 ni gwathekagwo no ira wene jwiro ragira muvira ira hega timu keho gatimu kanini getu ari kinene muno getagwo Man U karaugo bao moja temuthira ndeto icio ageta kanini haya it's a small team Professor no ngatho gucokia kuri we na kugeroreria Kameme na mashabiki makwa kuria makiri au handu othe marakijirorera ni weekend yakwa yari njega ni ukiguana na mimero ni hanite ta ukiura na miduraga uguo na itheru na ni thengi no kinjita gitanga kia Murang'a na gutwika
no ndikire na aspiration icio ndukana nyake ndegwa njithi ndinyakagwo ati umeire oro uguo uguo tuli oraini iyo kabisa na muonero wa maundu no turagithi tukiroreire kuhana giki nä gä tanga hambo yathura mwaniririe niguo ningä tondå wakiuga nä noru rä kå rä mataigua no gå thä nja kå rä må ndå ũteng'agĩra kahiũ kanoroko nora thengio mũno makĩria ndatigire ũkĩrĩ mathamaki ũkũhana atĩa by the way niĩ nĩ ngatho ndĩracokia tondũ riũa rĩrathirarĩte na ona rĩkiara ũguo nĩ twatuĩte na itua nĩ thamaki icio nĩ tũkũrĩithia tondũ by the way nĩ yahwĩte which was very sad no twacokire kuo tũgĩtake opportunity ũguo mwathi aroiga take advantage ya ũrĩa ũroneka tarĩ thĩna challenge ĩrĩa ĩroka take advantage yayo tũgĩcoka kuo rĩu tũkĩenja ndemwe tũkĩhuria rĩu tũtiagĩte maĩ fiti 10 kuma nathĩ ũrete na igũrũ so it's a big thing na ndĩgakĩhua rĩngĩ tondũ yakiuma maĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa rĩrĩa rĩũru mũno nĩ tũrarĩithia nĩ kĩrĩ o kuo gwĩciria within a very short time kahinda gatarĩ coho icio nĩ tũgũcoka tũgũkorwo ninire niĩ ndĩrarĩ na ngũrwe ndĩrarĩciate ũmwe arĩa mararĩithagia ngũrwe nyingĩ mũno tondũ ndĩrarĩ na kĩndũ ngũrwe 1500 hĩndĩ ciakĩrĩ nyingĩ mũno ndiakĩrĩte hau ũmũthĩ ona ũngĩnjĩtia gacui ndigĩkuonera ona ng'ombe rĩu ndĩrarĩithia na wĩtĩkio atĩ one day nĩ gũkara so mũrĩmi nĩ mũhatĩrĩrie na hau nĩho andũ matarahota kwaria na ũkarigwo kĩrĩa kĩratũma andũ magĩthiĩ kuoya mbaca na indo ingĩ nĩ income nĩ nyihĩte tondũ na iria rĩu rĩtironeka tondũ ng'ombe ndĩrarĩa kahũna tondũ gũtirĩ na mahuti nĩ ũndũ ũcio gwĩciria thirikari ĩno ĩna wĩra mũritũ mũno wa kũruta na wega nĩ moigire magũcugurũkĩra hustlers ithuĩ nĩ matigane na ithuĩ no at least macugũkĩre mũndũ wa kawaida ithuĩ nĩ matigane na ithuĩ tũkwĩhota hanini na Ngai nĩ egũtũteithia no mũndũ wa kawaida no nginya agĩcugurũkĩrwo there is no alternative na hĩndĩ tũkũrĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ wa kawaida professor tũraria ũhoro wĩgiĩ mũrĩmi ũcio wa kagombe kamwe tondũ tũgĩkũrĩte na kũrĩa na nĩ nginya atumia gĩcagi manyitagĩra kagombe kau gĩkahutia no mũngĩonana nake nginya ya mwĩrĩ na thaa ici rĩu the cost of production of which we admit nĩ Ngai uragia mbura ti Ruto kana Gachagua no ũrecienete kwagĩrĩirwo gũkorwo gũgĩkwo nĩgetha tũgĩe mũthurĩti mwathĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo twĩ state ũguo tũhana ta Kenya nĩ insurance twĩigagĩra nĩgetha hĩndĩ ya kũhiũha ta ĩno tũgateithĩrĩrio nĩ state tacoka kĩrĩkanĩro-inĩ arĩa akristo marathikĩrĩria ũrore rũgano rwa Joseph na Misiri ng'ombe iria hĩnju na ngano ĩrĩa yarĩaga ĩngĩ nĩ kũhĩnja korwo gũtiarĩ na mũndũ ta Joseph ũgwĩciria atĩ ũigĩre andũ irio iria makarĩa mĩaka 7 marĩa hũtu mũndũ wa kawaida no ahote kũiga irio ciake nĩgetha ng'aragu ya mĩaka 7 yoke ekati nikio family ya Joseph imaga kũrĩa kĩrĩa Israel magoka magũrũ nginya Misiri magĩire irio nĩgetha matigakue nĩ ng'aragu kũndũ kũrĩa kwao tukona wanyita ũguo ũhoro wa long term planning na gũsecure andũ kuma ng'aragu na maũndũ ta maya ũcio nĩguo wĩra wa thirikari ndĩrĩ wĩra ũngĩ nĩ tondũ rĩngĩ tũranĩra mĩciĩ tũranaga mĩciĩ itũ mĩnanda itũ nĩ twĩthondekagĩra so na makanitha maitũ nĩ tũrethondekera na kũrĩa kũngĩ tũthiaga nĩ tũplanĩ long term atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkerwo atĩ kwĩna ng'aragu iroka nĩ ũndũ wa kĩ kwĩna bũrũri long term planning na ti mĩaka Joseph Wikara arĩ gũkũ hakuhĩ mĩaka 5,000 mĩhĩtũku ũngĩthoma kĩrĩkanĩro na time space angĩkorwo mĩaka 5,000 mĩhĩtũku mwanake mũnini nĩ amenyete irio no cigwo nĩgetha ikarĩo mĩaka 7 niki kĩkũgirio mũthĩ mĩaka 5,000 thutha ũcio gũtuĩke atĩ tũroiga atĩ nĩtũgũkua nĩ ng'aragu andũ nĩ mekũrĩma andũ mahũre biacara ciao andũ mendie mĩtĩ yao ũguo long term planning ũcio nĩguo ũndũ wa mbere na to ithuĩ nginya mahiũ maitũ na mahiũ maitũ no mo irio citũ rĩu no gerie gwĩciria mũkabi ũtarĩmaga ithuĩ at least nĩ ũgũitĩrĩria matharũ hau kĩrĩa tũmaĩ ũyũ ũtarĩmaga adipendaga na nyamũ ciake
It's very sad. Muthia Alex Mwathi, turaria horo wigie, uria maundu maikarite, no iga oguo iga no take advantage ya situation tetu rathie na mbere. Na no rige mundu ungi no arigwo rigi ni atia urageria kuga tondu rigi arwa kona kamugunda gake ni kaharu gothe. Na cost of production taru arithia murimi munini ri no atukurwe no ng'ombe no nguku icio professor aragweta na rigi tukirima ri murimi munini akurima ta nguku 200 igana rimwe no ni kumuhe umithio tha ici tumbire uma kibau na mbeca no ri gutire ona gutire nginya nguku ni ona tarete kwa irwo kwa gwiko tondu tutiramenya mbura eno ekaura turahoya yure no tutiramenya ekaura ri no kone kio turahe mwaka omwe wa gweterera kana neta kwa irwo kwa gwiko mundu ethina-ini ni hinya muno kuona moimirira tondu mundu ona riu ni ndeka atia ndathi nikio iguona oro wa medicine ni oro wa ugima wa miri daktari o makona contribution ya 10%. No 9% niwe gwiciria no wiki atia no uhone nigetha ugakorwo ugitindika koguo hatiri nganja ati taru ndoigo uguo mundu mota kuga ati no utuhuka na to ni andu anyi ngiugo uguo ni andu anyi muno monaga no andu anyi icio no ukorwo niwe icarie kirio ngika taru ngithie vale ino ya kuma ha ugithie na guku ebu kambiti ni ukuona ngari iria nyingi cia gukua mirigo iria iro kwambata irakua hi duka ni wonete uguo mundu gwitwo professor kuno kuonania he handu hena hi kuria hi mwena wa Embu ndeci ni mwena wa Embu moya muno riu hau ri iyo ni biashara nene muno rugiko ina hi ri umenye ki wina indo no njitikanie na mundu gwitwo professor ati thina haria tukinyite ni gukorwo tutikoretwo na mubango wa plan tota bururi twaheo wiathi tutuire turuta siasa cia maandamano na nicio riu tureciria horo wacio Wednesday haro tutishia ne tugika tucenjie bururi uyu nigetha ugie indo tureka maandamano nigetha mundu umwe atonge na ni mutongu muno ugu na miaka iri akinyitie na mbeca iria nacio ngwiciria hino athie wengi akaruta ta milioni 5 o muthenya karia na itingithira na no arathie na mbere gwika atia kwa ciana cia andu iria itena kindu gia kuria itena kindu gia kuria utuika tondu ni ngucia ndagiri horo wa Greeks horo wa citizens horo wa tribesmen na horo wa idiots ni tribesmen yake akakorwa agikatia akimeta thacio na hau tukoretwo ndirenda kurikania andu aitu 1990 bururi witagwo haha tuthia Dubai wari gitagwo atia ikiria desert wari weru completely weru na kwi bica ciho ngithii internet no wone wari tu na sairo igiri ciake cia makwenja maguta cigana igiri kuku ngikuothe kwari weru Maktoum mutongoria bururi akiuga atiriri miaka twendie gukari ndirenda bururi ukorwo ni bururi ukona na atari ringi muno mundu othe akimuthekerera including andu aria mangia musupportire makiona ni wanareka Maktoum mbeca cia maguta-ini agacitirira kuthu agiaka Dubai riu ni bururi uria wina atari ingi muno thiini wa thi jangwa in the middle of the desert riu tugitiga maundu ma short term hena thina tondu gutina mbura na niguo mundu njitikane kagwa ringi ati thirikari hau niho yagirwo kuingira short term ithondeke but long term no makameciria mabe gwiciria atiriri ona hindi ya Joseph Mbura ni agaga miaka ngiri cigana 5 mithiru kugu gukorwo kwina cycle ya kwaga mbura ri ti undu mweru tuyuria ati tabururi ani ata tungika nigetha to prevent andu mari hau kavere magiuka kwira thika kuma kwi muthungu ri ni gwe nyamu maji etagwo Kenya National Cereal Board na Kenya National Cereal Board ni akite kiria citagwo atia silos nyingi muno imwe ha industry area tu ni kuria kungi ni kuri vata wa gwaka silos icio ndwari kambuni tuike ni trading company apana yari nigetha hindi ria kwina mbembe nyingi ikaigwo kuo
ciaigwo kuo ri nigetha cianyiha ri igakonio mareka atia riu mara supply andu a gwika atia aguthia which means silos icio ri riu ciagirwo ko cita maita 500 kana ta ngiri o a village kena silo yao ida bebe cie nyingi thirikari igeka atia ikagura ikaiga riu yatuikini trade company na ni orona ina scandal iria nene no kumenya mundu arohirwo miaka 60 ni undu wa kuiya mbeca icio cia muingi cia thiko iria andu meciragia atiriri silos no tuige bebe miaka 5 nigetha iria kwina uingiri tugaciga niga tugathegetha koguo hena maundu meri wa mbere ni immediate ni undu wina tha muno kuona ndikanirone ciana na guku kiria andu na guku Kajiado magitegia kindu gia kuria magathii cukuru nigetha maheo irio iria ciana iraheo muthenya lanji ya cukuru na ni bura koguo na gutiri mundu uragia bura ni ngai uragia bura ni ata tungika ni atucenjia hau no twenje boho no twenje tukura mara mangi andu magite irio cia kuria na no irathi ikigia goro to ciaga migunda-ini no kuigagia goro in the short term ri thirikari ni yambiririo gwiciria atiriri andu itu nata tungimateithia na ni kurikwa andu magwikara mecirie ti andu mareciria tu ro maandamano ni magwiciria what solution do we have no long term ri ni wika maundu macio ndreiga no mwaka wajie silos icio ciaje gucithondeka ringi no mwaka wajie gwiciria horo wa irrigation no mwaka wajie gwiciria ni ati niki kingi tungikuria bururi-ini kingikurio gutai na mbura mbura ino cycle tirita ya muico toto ari hori ngaragu ino the last time yari ngaragu juruo yari 1983 84 yes before that yari 1954 yero igwa ngaragu ya mianga ko cycle no igucokerwo ni gukura na irio cioneke nyingi muno na twanjie kurugaruga guku tuthie maandamano nigetha tutongie mundu umwe twathie maandamano ningi 20 years 40 years from now nigugagia ngaragu ingi teno neta tugwika mu nigetha ngaragu tugako twinyitiriire thagio professor tugiko horo wigie uthogora wa mutore ona kiria kiratuma maandamano magie na hinya muingi ni gukorwo ri maandamano matongoria na opposition no na waria mathirikari ni matire maroneka kuheana kihonia tondu mwathi tugahoro maandamano ti thirikari ya andamana ni opposition no ni thirikari ya negerirwo mandate na kiuga immediately economy then ndukona ta limone turahe liwe andu acio marakira kuhura thirikari ni tondu wa kuhana ta tutari turahe na solution turari horo wige turete mieri mugwanja riu kuma hindi ya thirikari yo ira wathani no na turi mieri mugwanja turaria o horo wige mbere ya githurano uria gwekirwo no ti uria twikite thutha wa githurano reke tuge atiriri kire opposition ni gutura kuo na ukorigana na uria uramitongoria tondu hindi twari na mundu gwitwo Kibaki as the leader of opposition kuma 1992 ku ikahinda-ini kau muno kuma 1997 nginya 2002 bururi wari muhoreru ona moini onire hatiri na thina no akona mugikuyu na mugikuyu ungi na macindane na akona rucio rwake ni rwakorwo rwega ucoka kuma hau twari na Uhuru wa Kenyatta kuma 2002 nginya 2007 hindi yo bururi wari muhoru kwari siasa ciari okuo no bururi ni wari muhoreru twari yo wa corruption maundu ma mithembe iyo riu uhoro uyu wa guthie street na kwambiria ku demonstrate ura reflect meciria maitu ithui tuhana ta atongoria a bururi uyu ni njugaga atiri na ndanandika maita maingi uhoro ucio bururi uganagio maita meri andu aria metagwo andu a production ati mundu ukiraga kiroko guthie kuhanda kana kugetha kana kureithia kana gutwira uria kagwika kana una ni ukumona andu acio the Shumari Gikuyu ma ukapi uguo tuthiete uguo acio metagwo productionist ni andu ama producaga wira wao ni ku produce na meciria mao miaka ngiri na ngiri mokitwo ni Kayu ku produce kuria ngina umokiraga kiroko gwika kindu gitagwo distribution tondu indo ciikuo kuria ni cha yao riu ni kuragia atiriri tondu Otieno wa Wambui ni athii kure iria-ini na nowe koragwo na kabutiri nie gwakwa ni kuririo thamaki siasa cia distribution no metagwo distributionist ni maturehagira thina wa miandamano tondu ndureciria uria gukuria ureciria kugaya
tondu thamaki na cikire kuria iria-ini iria ciakwa cia hingire kuria rwathiari tondu iri na kuu iria-ini ti uri ugathia murehere rimwe hau mukiugaga ngemi nigetha mumenye kana ni mukugairwo na uria mwitainwo nio uhoro wa tribalist uria mwitainwo na ng'ania kana uriria ana guku thutha ya gatagati kana ya mutwe iyo guo maundu macio ni tukwenda twicirie muno tondu meciria mandu no mathukie bururi tondu gikorwo we wiciragia uhoro wa distribution uria Ruto ekoya thirikari akiagaire makabira ta ngwaci thani-ini yoguo andu ha gwiciria ura andu meko produce na andu ria maraingira na makagurana magika maundu maria mangi magatuika kindu kimwe wore cirio ria ugucokaniriria andu aku gatundu nigetha maheo kiria mekatia maandamano maya mothe ni kuigua ati kabira imwe tondu ni rahotirwo ndikona itego thirikari-ini ti horo wa mundu na kabira yo yathio ameriduce muno ikoragwo nyumba imwe ndikoro nderire tunju gwa githeka muno ni nyumba imwe mundu gwitwo Pierre Lumumba ndamwira uguo 2017 tondu gwakihana gota guku gutie tofauti ngimwira riu haha ithu tutie na thina kira tugwika ri tuguthie tuwe mundu uria wanyu tumurehe thirikari-ini uhorothi uthire akija professor is not as simple as that ngimwira Pierre Lumumba it is very simple ndiria twagithire ha tukioya mundu ucio na tukioya andu akiri no horo githira buri ukihorera ri akiuga professor you are right na gituika decision ti muno umuthe ni speeches yarutaga ndatindanagia na maundu maingi tondu nionire logic ya buri ndirahota ku understand ona thomete uria athomete thirikari ya Ruto ni yagirirwo guthink na I use a cliche ihuthagirwo ni andu to think out of the box tondu oguo mwathi aroiga riri tirio rita ria mbere na tirio ria muico gukorwo na ng'aragu na tithwi bururi wa mbere gukorwo na ng'aragu na tutigukorwo turi bururi wa mbere kuma ng'aragu na kugira ng'aragu uhoro agikorwo tukuoya mitaratara ria yagirire ni handite karugano ka muthuri ugwitwo Roosevelt president America miaka mingi muno ekoretwo bururi wa ng'aragu na nikio metikirire maria thungu guo staple food ya andu a kuria Midwest America ni marenge tondu marenge makora ni mekota kuigwo for a long time makaria riu ngithie Chicago uthi kundu gwitwo Michigan kuguo the area cio ya Illinois na kuu ugukora nginya hindi ya Halloween hindi andu maraminti Halloween ni gwitwo Thanksgiving Day ni muthenya uria wa bata muno irio rehagirwo hau metha-ini ni marenge ngwaci na irio cia muthemba ucio tondu nicio cia matuirie matiatuirio ni ngano kana mbembe icio ticio cia matuirie uguo hindi ria moikara muri kiria mugwi kuria muri gataki iyo ikoragwo githaka mugathi mugatega mukoya tondu guku ni ukuremwo ni kurithia no taki ni iria irio ni ngai ugacoka marenge na ngwaci ungirora mugikuyu kiria gitumaga mugikuyu auge tiga ng'aragu ndiari kuo na ng'aragu ya cenjie mirire ukona ndu macenjio kaigua kwari na ng'aragu ya mianga ni ati utonga witu ti uria tuonaga utonga witu wari thi ngwaci nduma ikwa mianga na indo cia mithembe iria irakora na kuria thi ugakora marigu kuria kienda magathondekwo wega tondu irigo na kwina riua rigirorwo wega ni riciaraga uguo ni undu ucio umuthi tureciria uhoro wa mbembe tondu wakora ta kuria gwitu Murang'a na Kiambu pati nyingi na Nyeri pati nyingi na Kirinyaga twahandire macani na kahua migunda iria kuraga irio macani ndungitwira mwana umurugire gitoweo kahua mbegu icio ndungithira mwana aria ngima uguo ni kuonania no nginya tukigia na meciria ma kumenya kiria tukuria kuma migunda itu na to nginya tumunye macani kana tumunye kahua tene tukorwo na irio no gutwika innovative na ciana citu warora ici mitandao iria thiete macukuru ni iratuonia ati tani hari hakwa ndirathire Kenya njeru ndirakora anake akwa wira ni ndamerire ndigakuwa mboga ringi kuma Nairobi ati nigetha muriari mwibange riu mumuthi ni ndiragira mboga kuma spinach thukuma ndirekirirwo ikoni yango kakwi gategera andu guku Nairobi ona riu kwina riu oguo tutirari horo wa hindi iyo tondu mathiite makoera matiraria mugunda wakwa tondu kiri muthiru hati kindu kiho moete ndio ni ate makonia makacuria na ngam na miti mageka uguo thukuma spinach irauma na iguru nwanyita so ni tukwenda tuhuthire meciria macio mangi na twitikire innovation ino oyo tondu gutire gitumi kingituma ukorwo ati tuthingiota kuria ngwaci riu kana turie nduma twaragi horo wa kiria turaria
no tikiria ti kuga wa ng'aragu tondu mucere na ngano na mbembe tugutura tuguraga nduka-ini anyita no nginya tungitha kiria tutakagura nduka-ini nigetha ciana itikanararire na riu ucio ti horo wa ruto ucio ti horo wa kang'ata mangira gututeithia no matuteithie no maona mangira gututeithia no tugwiteithia tuhande ngwaci tuhande nduma nginya hau njerwe mbea-ini rwa nyumba ndigugikura na ciana irio ugeka ati tutigukorage ciana wathi kuria kwa Jehova ugakora ritwa riaku ritiriho worio niki ukorwo ndakuhete meciria na ngakuhe hinya na ciana ici nacio muoka nacio haha na itikwagirirwo guka wasikinya kwa Jehova mbere. Actually uria tuikaraga muturire uria wari wa tene indo icio ciokire tukiona tari indo cia mathina tondu indo icio uragweterwo andu maciaco ciitaga na mathina mianga na riu tugikuranũrio actually maundu maya mokire mathirire hindi ĩno tuka twakuririra uguo riu tha ici ona guciona ngwiciria ni ta thahabu indo ingi gukorwo ikioneka na ni irio iria ciakire cia kimerera andu ni magi gukorwo magiciria ta mugikuya tucoke magumanĩro-inĩ ma njira ona hena input ya thirikari ona ni ta mundu kiumbe mundu akorwo akiuria ni atia ingika ngoroga riboti ingi haha muthuri ti Mwathi ati hoya to find a job thiini wa ngathĩti ya Daily Nation na nguonaga sector iria ciandikanite mawira iria itongoretio ni horo ni ya construction no nguigua ngucakaya ndathie he agriculture na manufacturing tondu agriculture itwandikiire actually negative 0.15 kwa hinda ria miaka 10 na manufacturing ndona ni 24.30%. Ungenda kunina andu first of all he mundu oigire wambe uthukie githomo kiao nikio ukuigua hau kavere okigweta ati ciana transition kuma class 6 class 7 ati hena thina na ni thina utagirwo gukorwo kwiho tondu ni gwatuikire cukuru iria primary cikio class 7. Number 2 ungi wathikiriria muno na maundu maria mutangatha muno kiria station ici cia maredio amemerekia ni kwendia tumigunda 40 by 50 20 by 20 agakaigana atia kugunda ukajia gwaturanga migunda andu macoka mageciria atiriri gwaka kanyumba haria Kamururi gwaka nyumba haria gwitagwa atia Kangundo Road ni investment na economy no makwire nyumba gwaka ti investment na nikiorona na construction ina goro muno tondu mundu wothe ni arenda gwika atia kuyakira handu ugakora mundu araikara nyumba value ni ya milioni 20 ugithie gukombora nyumba yo rent ni ciringi ngiri 50 mweri koguo mwaka ni ngiri 600 miaka 10 ni milioni 6 miaka 30 ni milioni 20 koguo handu wa kuya mbeca icio uthi uci invest handu hangiri wakite mahiga uikare thiini na hau ni America amenyire atiriri uti mundu agirwo gukorwo agiaka nyumba yake kwa kiara makaga mundu othe akoya mortgage uri hageki pole pole ginya maisha maku magathira ndu lose mbeca icio no mbeca ciaku ni hota gwika atia guci invest nduraciikira mahiga-ini nikio na construction igite goro guo tondu he mundu watucenjirie meciria maitu tugituika ati tuona automugunda ungikona tu plot tuingire wi mutongu ukiguga mundu ena ruona andu me hamwe ni maigaga iyo ndagwika mugunda gukunya ndarwa na ndari athie na ndigwiro no itu ni kuragurwo migunda tharu by the way aikona na mugunda ni gugutwara itu he andu kurendio eka 30 1.2 million na gucia miaka 15 egukari gakorwo gakiuma milioni 50 we waje upuzi iyo ti investment hau niho wonete mawira makioneka muno mwena ucio wa maundu megie construction tondu ngiri mara construct bururi ni getha uthie na mbere no mwaka tumenye twina example ya mavururi maria mangi mavururi mathia na mbere manufacturing Japan hinde haro ya keri yathirire mare metikiririe andu akuma America mamateithie kwa njia iganda nikio igua he mundu etagwo Deming agithia kimonio ria
to factory tu to tunini taria tukoragwo ha Kariobangi gwitu ri ndemi ngithia kimonia ku improve pole o step by step na nio igua nyamu witagwo kaizen ona ithomithagio nginya university ya kunania ungika tundu tunini umuthi tugokera ciuke Kenya mu nyingi muno nona omendagia ngari the othe 1974 Mao Zedong agiciria China to kwari guthini gukira Kenya neta tugika nigetha tugithia andu aitu akiona makiciria makirana atiriri ora tugwikari to turi ingiri ni twanjie tugara tunini nicio cietagwo SMEs makeje tugara tunini to uthondeka indo no magithondeka sheria ya kuga atiriri wenda guthondeka ikomberi na ithondeka wa America ri we oya uthondeke design ututhondekere makeheria wano wa kugaga atiriri tondu githondekagirwo America ati ona Kenya ogirie mundu athondeke makeje gwithondekera riu bururi ungitana mavundi a thitima witane mavundi kuria ungiona andu aingi muno ni China na maruta wira uriku wa ku manufacture indo ni urona haro yetu ina haya ira turaruira nduka imwe Kenya ngima tukarwo horo wa nduka imwe turi andu aguruki ithui marathondeka indo kana niki riu na Mercedes Benz iria nyingi ithondekagirwo China no ndungithie na mbere ta bururi aikorwo mawira maingi ni magwaka manyumba aikorwo mawira maingi ni makugura tu plot no mwaka tucoke na thutha tuyuria atiriri niki tungithondeka taru njigua ruo muno kuigua thirikari igitinde kiuga ati Kariobangi ni guthondeka indo iria njuru gori atiriri kautangiumira mundu na ndireciria mundu gwitwo kuria ni agwika uguo tondu ni akionanagia te vatanadu athie kuo na mathie na andu ake kuo marore indo iria irathondekwo kuo marore andu acio uria merutire kuma mucii agathondeka ni areka uru tondu arathondeka njohi akamita John Walker kana akamita JD ni arehia no riri no arorwo erwa atiriri nyamu iyo ri hana JD ko tangimita Kamau na heo maro makwendia nyamu iyo ta Kamau itakire njuru irakenyuo ni andu kana kama mutembei ito kama mutembei nigetha andu acio mateithio nigetha miaka 50 guka tutige wana wa ku import indo tucithondekere guku riu tu importa nginya mama nginya kamuti ga gwika ati ka guthondeka magego to mundu uria ni ahurirwo ndu atangika atia atangihota mabururi macio maratuthondeka tumitu tu majirie Kariobangi makiencourage ni thirikari magisupport ni thirikari makeje ku export thutha wa thiko ciganona igiogera hau ri na ugerere na ujiri atiriri ni tura lose focus hindi iria turekerera muno horo wigie waki wa manyumba ta thirikari handu angikorwo 100% argument ya mwathi ni yo ri ni kura turora njira riu da kuga atiri uguo mwathi arauga niguo oni 2019 January kuma uguo January kinya February ni ndageire kamweke ga guthie Japan China ni thiete muno every party ya China ndigo cia hari party ya China itoi Japan ni kuitoi hindi yo ngiuma kuma kianda kuma Tokyo nginya na kuria wetagwo Nagasaki kwaringagwo na nuclear bomb uguo the ngiona recovery ya Japan no ni kiria kiamakirie muno ni gutonya kwa muthuri umwe na mutumia wake ni andu akuru tondu akiri one of the fighters ira marwaga second world war muthuri ucio na mutumia wake twana twao ni twarahukite tiri mundu wi mucii mena rumu cigana ithatu riu haria twaikarire riu sitting room haria twaikarire ri niwe koragwo isuti murumu yao magacoka na noho marugagira na no hariagirwo na tirumu nene is about thiete muno ni 12 by 12 na bedroom yao kututia kimenyire no ni haria hamakirie ni haria riu twagiriwe ithui ku Kenya haria tuthiaga ati no hurukaga kana kirumu ya gatatu ewe ki ya gatatu hau no hena machine imwe very sophisticated machine ikarire kona kiu no kugura go muthuri ucio na mutumia wake nio marathondeka ni cindano ici irahuthirwo ni andu a cukari the diabetes kiria ici cia insulin cia gutheca nigetha ndukaigue ta uhane ta warumwo ni rwagi kana nika ukanyamuka gatambi ni ndicitumagira ndikana wanyita tu cindano icio ri
irathondekwo hikuma kimucibi nake athondeka riu akenderia factories iria iguthie we tondu arathondeka kawaya kau karia insulin igeraga kau ni kwathondekaga na nyamu itagwo nanotechnology iria itundikagia irima handu tangitikia hari handu igangiturekio irima nigetha insulin yo gatonyera handu hariku ngikira ngiuria ndoima kure ndokire Karioba ngikora muthuri wiriga gwitwo ha witagwo Kamau athondekaga indo cia post harvest machinery na ndagurire machine ciake na iraruta wira gukira ingi ona ciumite nanja no tondu ndari na support ya gwikati ari handu hariku hau factory yo yake ni ndathire haria athiriva ngikora mundu wohaga bill cia nyeki ni muthungu wa kuma Australia agoka akakombora migunda hau gukombora tontu wake ikatahita ngiri imwe kindu ta kiu we na tumashini na turagita no ekwa hakibiru kia kilo 600 na mashini ngikora kama ungemuria kama tigithondeka nyamu no kijira no ni raithi muno guthondeka na agithondeka tierikirie wira ucio tuni agicokiria gitwo ni undu wa covid yagiuka the simia no ni ukuhota nginya kuha bills kuria gwaku mugunda na 600 kg ugacoka ikina machine cia tono nginya ukona forklift ya gucikira ngari no uri ithondeketwo ri bill yo ngombe cia kwitika huta tondu ri nyurago kanini kanini na technology nene ugu technology iguku kiria gitari kuniki ni support twacoka mwena wigi construction ni no uthekathekaga again nguhe muhano ni twathi South Africa ri na mutumia thiria twandikirwo 201 tuonire guikara nyumba yaku kana ya gukombora ni goro muno tukiona njira iria njega muno ni guthie bengi kuoya karuni na kugura nyumba tukigura nyumba within 2 years na nyumba wacoka wamicokia market ri hindi ndacokire kana gukuri ngemu Korean ni ucio akundiha mbeca gathingari ha mortgage ndio guku Kenya na gacoka gatigirwo rands kiria 2000 nginya ndihite fees cia kanju uguo 2000 ciakwa cia kuriaga na ndireketie kuri ha mortgage ki bengi riu ndoka guku ri ukaigua twathi kwenda guikara Kaleni ni milioni magana maigana 100 wathi Lavington na kuria kungi ukugura nyumba ni milioni kugura gukombora uguo mwathie kugaga ugukombora so much riu ukaprefer gukombora ukira gwika atia ngena nyumba yaku tondu mbeca icio milioni icio ciothe ni ukuhota gwika undu munene muno na wike maundu maingi handu ha gucio handu hariku hau thirikari ni tige gwitua ati niwe ratuguranira tondu ithu twiguranagira na mundu aguranaga nigetha akiremuka mutumia aguragwo nigetha akirwo ni muthuri uyu no ujakire na akahera ciana handu hariku tondu na nyoni yambagiria njamba nyingi ciambaga kamba gitara nigetha mwera uke wone kiria gitaro ria kihana kuri ingi ni thonjo ciuka nginya igetana nigetha ithakire gitara kiu kiagwa nyoni yo ni yagamuka ino anyita riu na njira nguhi thirikari e concentrate na policy iria igutuma waki ukorwo wi raithi nyumba ikorwo ci raithi nigetha ndatonya Equity kwa James Mwangi ngamwira Mwangi tahe tupesa tunirira gwakana haria akaheo na ihenya ni na nige yakira ngacorera plan ciakwa uria ndiraigua hakiri ciakwa ikingenia utige kunjira turaka cost effective na ni biashara uratuhura ici ni itanga iratuhura biashara ratha na ni go streamline biashara no tangienda gwaka nyumba haria Icaweri kana haria hangi gicagi-ini gutiri mundu tangienda gwaka nyumba handu hariku no mbeca nicio iraga cia maroni mariku ici ru turaka nacio na gukuri ru nera turakura biashara ukagia na kanyamu ugagika uguo ukihika mugundo kwana ni karaithi uguo no oruguo turaika ti utonga turaka ni indo turakomia oguo tukometi indo macani na kahwa-ini na ndigakuo uru tondu ndungikorwo na eke imwe ucoki utuike urakuria plantation crop tondu kahwa na macani plantation crops na hindi muthungu eciririe na nationalist ya Kenyatta meciririe ntukarima kahwa na macani matuhere ika 5.5 inyihire the whole of Mount Kenya region uguo ni ukuhota eka 3 ikorwo plantation crop na eka 2 urimire andu aku no maheirio migundo yo yothe ni tugayanite
umuthi mundu atigitwo na eka imwe nuthu eka gweta eka tiguo kuringana na twaciaritwo riu no nginya na watongoria itu mangigarura meciria magie na 2 months crop kuma gwitu Murang'a haria wa Kiru nginya Nairobi it's 110 kilometers guka Nairobi kuma Kinungi nginya Nairobi mutho muico wa Kinungi 110 kilometers kire kingituma utuika ni mundu wa Kinungi ura supply mboga Nairobi na mundu wa Murang'a ndangire nyanya kana gitunguru I cannot understand tondu wahota ukorwo na kindu gigukomie meciria tondu igua mundu wa Kinungi ena kuota ika ena macinde cia kenja nena kiroria turera ena kuota ika mundu wa Murang'a ena kuota ika ona mwana ni mararira raini kule gwa Kang'ata mayo basari na kilomita ni iria imwe kuma guka Marigiti na gutiri mundu utuku wira undu ungiendia rori yaku ya mboga hau Marigiti atongoria maturorie kuria twagirwo guthie tondu thina umwe turari horo wa thina ni wa kwirehera tondu wa economy ria turi inherited ungira mundu amunye macani umuthi ahande kindu kingi no nginya umwire kuria kuruta mbeca cia that transformation itainthagiririo ni thirikari uguo thirikari cia matura counties na ya gatagati no nginya icirie kuria kukwendwo transformation mutigatire mukiraga andu kahua macani ndu ciothe na hindi yo macani ni plantation crop kahua ni plantation crop ndungikakuria more than kuota ika or less than kuota ika ucoke ugendi ukurera ciana ciaku you can't ndena tombe twikiria nigetha tugicokereria hena no tumurike na nginya uhoro wigie tukeria nginya tamacani na kahua professor data ici ndeigua ndora ndiratatika ndeigua enga igana ria 30 na kindu na maybe ni na kaura gakwa kanini ngakiuria tirindi andu a macani nao na kahua mangira kigetha yes na ici tirio mangira batia ngoro na ugakora maundu ithu aria tuthukumaga na kuria njari turihagwo kuma na kuria njari riu ni hindi tureka ati Keru riu haya tukomba gwikiria tugicokeria no tukumurika sector ya githomo ni twahutia hanini no rucio ruto ruhana atia ithuĩ nĩ ithuĩ tũgĩciarĩte rĩu ciana ici citũ nacio nĩ tũremirwo nĩ gũitwara thukuru turara maraini-inĩ kũrĩa gwatongoria tũmeraga yes yaona yes sir thutha wa mĩaka 5 ya gĩthurano rĩu ningĩ rĩ tũkona no 2027 tũikĩrie oni ndigũgĩthiĩ ndĩ o haha ndĩroka Kameme TV.